Kirathi na mbere haha uhanda muti wihonokia ati kinde kire kingituma tarutirerwo ni mundu atiriri na unjire kana niguo taruko tutiahandite miti kana Wangari wa Maathai ndarwirire mutito wa Karurari Nairobi yake ande yothe ngira ihurite mai no mai ugo marokaga mutito wa Karura wira uria waruta ni hindi andu mangiwona kunyita mai mau matika thukie no na muthuri we bicaine eno page 12 uyo wena overall ya green macoka yakira miwani miiru muthuri wakoragwo guku gwitu tene Bidan Bogwa eta Bidan Bogwa akoragwo guku tene ari edita guku haya riu niwe mutongoria wa gikundi kiretwo Green Blue Africa Foundation ndurona ni miti marahanda riu gwiciria Bidan Bogwa aratariria andu afata muti witagwo ati afata wa muti ucio na uhoro wa muthemba ucio Green Blue Africa Foundation ya Bidan Bogwa ni imwe ya iria ciratongoria mihango-ini ya uhandi wa miti guku bururi-ini na ndirwa kaundu kangi marathomithia andu macoka magatigira nginya gukuonia kumenyerera muti muti ucio to kuhanda wahanda muti ugaikara ugithia kurora na ugatigirira ngoni wa fataraga fertilizer kana gathumu ugathii waitirie na mai ni gwetha namba ciake tutiiriga kwaria nigetha ariuka agituhe githomo giki kia miti kana tiguo hau ni hega biu na nwira mwega Bidan Bogwa wa Green Blue Africa Foundation uraruta tuthie page 31